Igoti-inĩ rĩa Maua nĩkuo andũ 15 arĩa maikĩtio ngono kũrũmĩrĩra ngahĩha mũcemanio-inĩ ũrĩa watongoragio nĩ Rigathĩ Gachagua mwena wa Mũtuatĩ makinyĩtio. Mũcirithania Caroline Ombara akĩmarekereria na mbũndi ya ciringi 100,000 o mũndũ kana mũrũgamĩrĩri wa mbeca o ta ici. Maabithaa arĩa maratuĩria cira ũyũ makĩheo thikũ 10 makĩria marĩkie wĩra wao. Each suspect is released on a bond of Kenya shillings 100,000. Kila mmoja ataachiliwa kwa bodi ya dhamana ya shilingi 100,000. Surety of a similar amount. Maya magĩthiĩ na mbere, mũingĩ wa Mutuatĩ nĩ ũmenereirie ngahĩha ici cia mũthenya wa Jumatano na kũria atongoria ao metheme na ũteti wa thogothogo. Ningeomba kama mzee wa hapa, viongozi wakutane. Hii sio jambo zuri, watu kupiganisha watu. Mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Mao Kamaore ũrĩa nĩ wa kĩama kĩa Jubilee na mũhũranĩri wa kĩama kĩa UDA Julius Taitumu ta atongoria arĩa morotetwo nĩ ũndũ wa ngahĩha ici nĩ meyeheranĩtie na ũhoro ũyũ. Hiyo act of hooliganism lazima ikome. And I want to tell our people to exercise maturity whenever we have political rallies. Hapa Igembe North kuna wagombea 7 na sijui ni wapi wale walirusha mawe wameandikwa jina ya Maore. Hawakuwa wamevalia mashati ya Jubilee, ile chama ninasimama naye. Maikĩtie mũrigo kũrĩ maabitha a borithi makiuga nĩ wĩra wao gũtigĩrĩra mĩcemanio yothe ya ũteti nĩ yatabanio na njĩra ya thayũ. Police bear 100% responsibility. The moment you see one of the guys actually was brandishing a pistol when they were running up and down. Now if a guy has a pistol in a public rally and you know it's an illegal pistol and the police don't attach them, they should have not allowed that meeting. Hata askari wetu na tunawaomba, whenever there is just a meeting, it is their primary duty to make sure that there is calm, there is peace, and the coexistence should be allowed. Amwe a aikari magĩthiĩ na mbere kũhonia nguraro iria magĩire, angĩ maratara hathara ya kwanangĩrwo indo ciao ngahĩha-inĩ icio. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.